Cioko cianyire twina ciuma ya Ngai. Mukainamia. Ngai amurathime na mweke wega. Asante sana mheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa Nguru, ndekemwe tafadhali. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tũgeithanie ũguo ithuothe. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa wendo wa Diki Munyonyi. Nĩ maũndũ marĩa ekĩte. Njuge njĩtagwo Nguru wa Mwaũra hoya gĩtĩ gũkũ thĩinĩ wa ng'enda. Na tondũ tuonire MCA witũ rĩ, tũgwĩtĩkĩra ũguo gwathire, tũhoe Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkona gĩtĩ kana itiguo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante sana. Tamerithĩtie ndatia gũkate. Very good. Njĩtagwo Sofinga Bibiana. Niĩ ndĩ ndebe igĩrĩ nĩ nyinaga na nĩ ngoragwo ndĩ mũteti wa gũkũ Gatũndũ. Ndũgamaga kũrĩa Kĩganjo na ndionire kura tondũ cianyihire tondũ ndakĩrũgamĩte na Jubilee na rĩu Jubilee nĩ yagĩkorirwo nĩ rũhuho rũrũ rũhiũ. No ngiuga nĩ ngũikara ho nĩ ũndũ wa wĩhokeku na wendo wa former president Uhuru wa Kenyatta. Na rĩu to no mũragĩkanyuĩra mũkĩnyue kahora nĩ tũrĩonana. Asante sana. Sofinga arariganĩrwo he kamwe kahonokire getagwo Joe Kegara. Cio nĩ tũkwaria. God is good and all the time. Rekai tugeithanie cia rĩera-inĩ. Asante sana. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dan gĩtagwo Akuria. Na niĩ nĩ niĩ MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Kamakis. Kuma kũrĩa Thika Road nginya kũrĩa gwĩtagwo Ruai Mwalimu Farm. Njuge ngwenda kũrehe ndũmĩrĩri cia macakaya cia andũ a Kamakis nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa witũ tũrendete mũno. Niĩ njiarĩtwo itũũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ handũ hetagwo Ritho, na mũthuri ũyũ twamenyanire ngĩthoma thukuru wa Ituro Boys na tũkĩgĩa ndũgũ nene mũno. Na njuge Diki nĩ aramentĩte anake aingĩ mũno arĩa rĩu mekuoya wĩra ũcio na mathiĩ na mbere o hamwe na mwana wake ũcio Dona. Na njuge ithuĩ tũrĩ atongoria a gũkũ Mount Kenya tũkwenda gũkorwo na programu njega cia yuthi. Tutikwenda kuigua mundu uritaga anake aitũ mũngĩki. Hiyo jambo ya kuita vijana wetu mũngĩki iishe. That profiling of our youth as mũngĩki must stop. Niĩ ngwenda kuga family ya Diki mũkorwo na thayũ, nĩ tũmwendete mũno na ithuĩ support ĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩenda as a family uturirikane tondu twi tayari kumuhe. God bless you. God bless you so much. Asante sana mheshimiwa. Muhurire iruhe. Mheshimiwa Jiji ndekemwe tafadhali. Asante. Jiji sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Mwangi na Gĩthũya ngeithiai ũguo. Njĩtagwo Jiji wa Mũrĩgĩ na mbere nene ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family. Mam na family nĩ mũĩ nĩ ndokire mũthenya wa Thursday na tũkĩarangia na inyuĩ na ngĩkwĩra ndokire kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi tondũ mzee arĩ mũrata wakwa rĩu ndĩ mũnene na arĩ mũrata wakwa ndĩ kana tondũ rĩtwa rĩrĩ JJ arĩ wa Haruburi. Koguo nĩ ndonaga guka gũcera gũkũ nĩ okaga na niĩ na nĩkĩo ndamũmenyete. Niĩ ona ndĩreragia nko yakwa wa Haruburi ngamũria na Diki ndarĩ wa Haruburi to niĩ hakwa ndeciragia nĩ wa Haruburi. Ndikĩrĩ na ũru ngwenda kuga family hema yake yatharario gũkũ thĩ. Ibuku rĩa Korintho rĩratwĩra kwĩna hamengi njega ĩkũrĩa igũrũ. No nĩ atĩrĩrĩ ithuothe nĩgetha tũgakinyĩre yo no nginya tuikare na mutaratara uria mwega. Ngĩrĩkia noĩ Karangũ akĩnyamba gũkũ kũnyamba anjigĩrĩra mũtharaba-inĩ gũkũ katiguo wega. Reke njugerie andũ aitũ nĩ niĩ chairman wa thibitarĩ wa Gatũndũ na he ũndũ ngwenda kuga. Na no igwa kumwe agĩbathia kiuga haha nĩ kũnyitanĩte kidogo. Mũmbunge witũ Jiji Kagombe angĩkwĩra ũma nĩoĩ mbia ciria iheanagwo nĩ national government cia thibitarĩ wa Gatũndũ mwaka ũyũ kuma last year nginya thaa ici tũtirĩ twa receive ona ciringi. Na ndĩrahũrĩire Kagombe ndĩramwĩra na ndĩramũtũmĩra na nĩkĩo ngwenda kuga Karangũ haha na ũma
nie hurire waziri Moses Kuria ngahurira Kagombe Tobias Tusi National Government na ICU turari uhoro wayo hau miaka 6 oguo ramikorire hau miaka 6 Uhuru agathana ekarikira tondu ni maundu maingi muno mahanikaga nigethe operationalize nie ngeingira tondu ndakingirire mweri wena ri na ni wega kuga ndi mushara ndihagwo na aria tucindanaga nao moigire jeje ene atuike chairman tukamwamba na ninge mera ithuothe twi candidate a guthondekerwo thibitari iyo koguo ona mitu haha no agoka guthondekerwo guku koguo ndingireka igwe ngionaga na mami athondekagirwo kuu cucu athondekagirwo kuu andu itu othe mathondekagirwo kuu ndakingira andu aitu ri ndakorire gutire ndawa ona imwe kuu thibitari ndagitawa ciekuo na mundu okuga itire kuo tuthie Gatundu ciekuo ndawa. Okay, ni kwenda kwa it's your word against mine, not a Jewish shape. Tureke muheshi. Wa mwisho, ndukira kende ikia ndo itu. Rekei ariki reke muheshi. Ndegi. Rekei ndemuria atiriri. Ni sawa. Na ndire na thina no guo no ni njui atiriri, uma ni atiriri. Mayama ugoithagia utamugete andu aitu. Rekei ndemwire, wiki ino ingi twina thina wa mochari, wiki ino ingi John egukwira kwagire kuraucho mochari niguo. Twina thina wa machine cia x-ray. John egukwira haha sie ni ku import ira import cia kwigukinya. Na machine icio twakorire cia 1980. Andu aitu ndemurie. Ona thirikari ino irakirwo ino tukire nayo ri. Indaiga ina mwaka omwe. Etigwo ya andu aitu. Nitwetekerie andu aitu. Twahura thibitari na bara ya thibitari ya Gatundu itongoretio ni andu aria mene thibitari nigethe egwe ithu tukaremwo ni guthondekwo rekei ndimwire inyu tutari na mbia ni ithu twagiriire kurora thibitari ucio na maitho matha andu aithu tondu ithuothe turorete hau Aya muheshi. koguo ndikwenda gukiria hau ngwenda kurehe ndumiriri yakwa ya macakaya na njuge andu aitu rekei tu separate siasa na ndaiga haha mbere ndaiga ni hurire waziri Moses ngimwira uhoro wa Gatundu ni horeire jiji Kagombe tukiaria uhoro wa Gatundu koguo andu aitu rekei tunyitane hamwe tumitware mbere na ndimuhoe mutuhoere muno nigetha thibitari iyo yagire. Asante. Gwenda gukinyia hau na Ngai wa moyo murathime na mwike. Asante sana muheshi. Asante sana tumuruhurire iwi. Jikaire haha he ndumiriri cia tumo cia Rabirabi. Ngai twiguithania andu a Ngai. Twatumira ndumiriri cia Rabirabi ni speaker witu wa kuria Kiambu. Ni atuma Rabirabi ciake na ndina mushumari wake. Governor, His Excellency Governor wa Matangi ni aratumanite kuria mushumari wake na riu nitukwaritie na auga ni ageithia family na ni amugeithia inyuothe na rekei ndikimwire undu umwe wiki ino iroka kuma keri hau guthii uguo mwene wiru ucio wothe mwaigua mweshimiwa Jije kiuga agoka guku Gatundu tumurie ciuria icio ciothe hau ithiti hega uria nie njui nie ndi mundu kiumbe ati contractor wa mochari ya Gatundu ego ni akuheo contract yo agoka ambiririe wira wa mochari yo wiki ino this week we mwenyewe okay nigetha okorwo wewe goka His Excellency okay tuimo niguo haya akenderia cia Julia Munyonyi Julia ndona getu ibithanie Haya. Rekei mheshimiwa arekie kwaria cia Rekei arekie. Dick Munyonyi Julia. Haya. Murenda kurehera ndawa mutirenda kurohera mochari itiguo. Murenda ndawa kana mochari. Murenda ndawa kana mochari. Kwa matigare na mochari barehe ndawa. Na gitanda kia ICU. Ndio mheshimiwa twire. Sawa sawa. No mwene oke haha. Sawa. Ni ndaigua he ngita turagura. Ni undu wa gitio kia muini witu na murata witu. Eha Munyonyi Junior. Arugame haria ri. Nakwihoya Jumatatu ici oka wabici ya MCA nigetha tuguteithania uhoro ucio. Sawa sawa. Haya ngirikia biũ riu ngitiriha ngwenda kugweta bara ithatu tu nigetha tuteithanie. Ndirona MP witu haha he bara ithatu cituthumbũrĩte muno ya Gathage Kahugu-inĩ na ya Gatei kani karegire wĩra biũ. Halo mũranjigua he bara ikoretwo ituthumbũrĩte muno mweshimiwa bara ya Gaithece bara ĩyo nĩ tũrathondekire na nĩ njega kana ti njega nĩ tũrarĩmire sawa sawa bara ĩrĩa rĩu tũgũteithio nĩyo ya Gathage kũgũthiĩ Kahugu-inĩ
niyo ya Gatei. Bara icio ni cia national government. Icio tungithondekerwo chingi cia county government tungithondekerwo. Andu aitu Ngai wa moya murathime na muike wega mahinda mothe. Asanteni sana, ngwenda gukaribisha na gitio kiingi muno keitu horane hanini. Reke tukaribishe our area MP Mheshimiwa Gigi Kagombe. Karibu sana mheshimiwa.